thutha wa mutino wa ndege uria uroragie munene wa mbirarũ General Francis Ogolla o hamwe na maabitha angĩ kenda a mbirarũ muthi wa ira. Family ya abitha wa mbirarũ Rose Nyawira nĩ iracakaya gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Rose Nyawira ũrĩa arakuire kũrũmĩrĩra mutino ũyũ wa ndege. Kũringana na ithe wa Rose Nyawira, Peter Wachira Kariuki, nĩ augĩte gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Rose gĩtigĩte family hamwe na itura na kĩmako kĩnene. Ithe wa Rose Nyawira nĩ atarĩirie ndagĩka ciake cia mũico na mũtigairĩ. Mũirĩtu wetagwo Rose Nyawira nĩ mũirĩtu wakwa na ararutaga wĩra gwa KDF. Mũthenya ũcio wa Saturday ĩrathirire nĩ okĩte na nĩ ndamumagaria in fact thaa 10 cia ũtukũ nĩgetha athiĩ wĩra-inĩ, na agĩthiĩ na akinya akĩnjĩra nĩ akinya. Makiuma magĩthiĩ wĩra ndamũhũrĩire akĩnjĩra mamba gũthiĩ wĩra no acoka rĩ nĩ tũkwaranĩria. Rĩu njikarangĩte nĩ ndacokire ngĩigua news kũrĩ ndege yagĩa na accident na rĩu ngĩkĩamba ngĩtukanĩrwo. From there my son nĩ ahũrirwo thimũ nĩ a colleague kuma kwao na akĩmwĩra there was an accident but they are investigating. So tũgĩgĩeterera. Then at the end of the day nĩ rĩu twacokire gũconfirmĩrwo news-inĩ cia TV na tũragĩtĩkĩra ũguo nĩ gũkũrathire. Peter Wachira nĩ acakaĩte mũtigairĩ ta mũirĩtu mwĩrutanĩri harĩ wĩra-inĩ wake, mwathĩki o hamwe na mũkeni. Mũirĩtu ũcio kũrĩ ũndũ ingiuga, wa mbere temperament yake ararĩ mũirĩtu mwega mũno, ndwarĩ wone akĩrakara nĩ maũndũ gũtarĩ ona ndiĩ ndona. Wa kerĩ hakũruta wĩra na gwathĩka reke njuge ararĩ mwathĩki. Wa gatatũ nĩ arendete kũruta wĩra either nĩ mũciĩ cia wĩra-inĩ ndingĩaria tondũ ndikĩrutaga wĩra kuo, no nĩ ararĩ na kĩo ya gĩthemba tondũ nĩ tũrakĩambĩrĩirie kũrĩma nake in large scale. Kũringana na mama guo Rose nĩ atarĩirie ndagĩka ciake cia mũico na mũtigairĩ. Yake Nyawira was my good friend o tore matiniarĩ. Ũrohurũka ũhoro Sergeant Rose Nyawira. Ngĩribotera Mũthingi TV, ndĩtagwo Joshua Njuguna.